Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV aria kwanjitagwo muciri wa Mwangi na nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church njathaini ikiriko? Theophilus Church njathaini eitura ria Ngomongo Marurui na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira none ndimukia no thini wakwa ndi gitonga kia wendo na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwi tofauti ugu niki nginya gega nikieka dukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni iritu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata wewe unajua umekula umeshiba sio uko sambamba already ni umeletea kikaa hivi ni o mwambiririo wana cihanda thaa 2 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu maria magakorwo kuria Theophilus Church njathaini na magatongorio ni our Bishop John Igithiri. Ungienda guka Theophilus Church njathaini, Theophilus eitura-ini ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Murianyite ogeni. Ndugu ni makinya maturitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria ukuria nuthi wa na mbere urimi ona githomo ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thiini wa Murata miaraho thiini wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaini kinyitanagire nanie Wanjiru wa Wainaina na nie muciri wa Mwangi oro na nie muthuri tigicira amu giki nikio gitwe kia mohoro maria makwigie. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13
Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tariki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio nĩ Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itoke na tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wa Ngai. Mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo,
na Ngai witũ nĩ andindĩtie wega na akamenyerera. Ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo njĩtĩirwo na nĩguo ndwagĩra na ndwagĩrĩra na kũũthingata. Wĩ karibu sana wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya kana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũhetwo thayũ na tũkaheo gĩkeno kĩa Ngai na tũgagĩkorwo tũrĩ na hinya mũingĩ. Rũgendo nĩ rũritũ no tũkũritũhania naruo, mbara no nyingĩ no Ngai witũ no ekũhotana, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ wa mwena witũ. Bata nĩ kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai na gũtũgĩria Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie, twĩrane, tũthome kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũgĩe na mũbango mwega nĩ tondũ wa kũguũrĩrio 22. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũtheru na gĩtĩ gĩa ũthingu. We Ngai nĩwe ũhonokanagia, nĩwe ũtũhonoketie. We Ngai nĩwe ũmenyanagĩrĩra, nĩwe ũtũmenyereire. We Ngai nĩwe ũtũgitĩrĩte nĩ tondũ nĩwe ũgitĩranaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe, ndahoya ũtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũtungatĩre kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa ũiru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa rũmena. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria roho wa njuko. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda maya maithirĩro. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera wĩra waku. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ndeithio nĩwe na amenyererwo nĩwe. Ndahoya ũgĩ umanĩte na kũrĩ we Ngai wa igũrũ, ũrĩa ũtacenjagia na ũgĩ ũrĩa ũheanagĩrwo igũrũ ndũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe tũgomanĩte nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa maiguaga mũgambo waku, arĩa mataiguaga mũgambo wa mũndũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma waragĩria na iroto na cioneki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 22. Nĩ ndahoya ũgĩ wa magegania na ũtugi wa magegania mwathani. Nĩ ndahoya ũnyitanĩri wa magegania Ngai kĩgongona kĩa ma ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na gũtugwo nĩwe Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wega waku ũnjiganĩte na ũkaigana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, Jehova, reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka wĩra waku. Reke tũkũũrĩkane gatagatĩ-inĩ ka marika maitũ. Reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ga ũtungata ũyũ mũritũ. Reke tũkũũrĩkane kahinda-inĩ gaka ka wĩra ũyũ mwathani ũthahĩtio na ũkagagio. Nĩ tondũ Jesu kĩgongona kĩama nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũgama. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno.
Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩtwakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩtwakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha na ũtũtongorie nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko mũnene Ngai. Nĩtwakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩtwagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩtwakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tweiga harĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩtwanyiha mũno. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Nĩtũĩ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Jesu mũthamaki wa thamaki. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tu arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtũthiĩte wega tondũ nĩtũthomete kiugo kĩa Ngai na nĩtũthomete maandĩko matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũgakorwo harĩa tũrutĩtie na harĩa tũkinyĩtie nĩtuonete kĩama kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ karũũru karĩa karĩithagio nĩ Ngai konekaga nĩ gatĩagĩrwo maũthĩ mũno, nĩ kairagwo, nĩ kahũthagio, nĩ kanyararagwo, nĩ gokagĩrĩrwo, nĩ korotagwo, na nĩ kombanagĩrwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. No koimbũthũka ũhotani ũkoragwo wĩ wa Ngai wako, gakundi kau. Nĩngenete nĩ tondũ wa ũrĩa mũmĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mũkirĩrĩirie, na ngakena nĩ tondũ wa ũrĩa mwarĩirio nĩ Ngai, mũgathura kũigua mũgambo wa Ngai gũkĩra kũigua mũgambo wa atumia na athuri. Na ihinda rĩrĩa ndĩratuĩragia ũhoro wa iroto na cioneki,
ndirakorire onawe wi mugima. Ngai no akuhuthire na njira ya kiroto, Ngai no akuhuthire na njira ya kioneki. Ni ndirakorire andu ni mamisiyucitwo muno iguru ria dreams, andu ni mahuthiritwo muno iguru ria iroto na cioneki. Na ndirakora gatagati-ini ka iroto na urutani muingi wikuo, andu ni mare contradict, na ni ugwati muno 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 gwi contradict, na kiugo kiu ndanakihuthira muno, ngiera andu mamenyerere muno, ni tondu no we contradict uriganirwo ni uria uroigite ira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku muno, ndikana internet ino no honoku, na Ngai witu ni aritha, niregucia hanini. Bwana asifiwe sana. Rucio gutigatuke taroretwo nega thondekwo wega nigetha to stabilize. Ngakora uhoro wa andu kwihingisa na rurimi. Ndukanae kwihingisa na rurimi uhoro-ini wa iroto na uhoro-ini wa urutani. Bwana asifiwe sana. Ndirakorire Roho Mutheru wa Ngai ndariganagirwo tukiriganirwo. Roho Mutheru wa Ngai ndagihenania tondu ni mutheru. Roho Mutheru wa Ngai ndehingicaga tukihingisa. Bwana asifiwe sana. Na guku kwi mbura nene muno, uguo rĩngĩ rĩera no rĩkorwo rĩtarĩ rĩega na internet. Hapa mvua ni kubwa zaidi, ona rĩu no kũroira, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Uguo ngenda kuga uhoro wa iroto na cioneki ni umenyererwo. Uhoro wa iroto na cioneki ariũ na arĩ ithe witũ ni umenyererwo. Na ndona kindu kiuru ta mundu uragukania undu agacoka akawika thiini wa kiugo-ini kia Ngai ni ugwati munene muno. Ndurona kindu kiuru huthire kiugo kihuthu ta mundu uragukania kuria ngurwe agacoka akehitha agathii kumiria, ni ugwati munene muno. Ndurona kindu ugwati ta mundu urakuruta uhoro wa mihumbire agacoka uria gukania uhoro wa mwihumbire akehumba guo. Ni uhingagwo na ni uhinganaga. Ndurona kindu kiuru ta mundu uragukania mikire ya maundu agacoka we akamika, ni ariganirwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai we ndariganagirwo. Ingikwira tutikehake rangi ndwara, turikanira nawe Duncan Mbogo, tutikwihaka ndwara rangi. Ni tuiguanira uguo, kiu ni kiriko. Ucoke ningi rucio wona gaka kanini ndakagemia ni ukahingika. Ni example ndiraheana. Bwana asifiwe sana. Tugirikanira nawe tutige kwenjwo muhuko tondu ndukoragwo wi wa Ngai, ndukoragwo wi wa kugocithia Ngai. Ucoke rucio wenjwo muhuko kana ni utungane nae hanyenjetwo muhuko njwire hana uguo, ni ukurigwo kariki Bishop ahana. Tugirikanira nae tutigekira inyatha Wanjiru wa Njahi ati tutikwihumba nyatha rugendo ruru. Njoke kuone na kinyatha kana unyone na kinyatha, ni ukuigwo rituhirwo na ni ukuhingika.
Bwana asifiwe sana. Saitani ni aratuma andu mariganirwo ni urutani uria marutanite kana uria marutitwo. Saitani ni aratuma andu mariganirwo. Na riria Roho Mutheru wa Ngai ekundutaga uhoro ucio, nyonire ni maundu mamwe ma maria mang'urikagia mundu na no makurakarie ume wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu marakara ni mutino. Rekei tumenyerere maundu maria turaria na kanua. Rekei tumenyerere maundu maria turahingia. Rekei tumenyerere nginya mihumbire itu. Na andu a Ngai metaukwo na memenye. Na andu a Ngai maikare meiguite. Ndukae kuriganirwo ni urutani uria urutanite kana uria urutitwo. Ngai witu ni Ngai. Ariu na ari a ithe witu, Ngai witu ni Ngai. Tondu Ngai ndariganagirwo. Roho Mutheru wa Ngai ndariganagirwo. Na Ngai witu de contradictaga ndahana Mugikuyu niguo ngwiraga maingi. Ngwiraga Mugikuyu ni contradictaga muno. Tondu Mugikuyu ona irio cia kuria oigaga ete kuria ni ndwaru. Mugikuyu ni mundu mugi muno. Ona kindu gia kuria ria tatakaria rucio. Na muria kariire atia agakwira ete kuria ni ndwaru. Aga gia kuria umuthi kana rucio agakwira kuria muno ni kuoria nda. Na agatigwo aria baragithie githekaga. Te kuria muno ni kuoria nda we. Ngai de contradictaga ta Mugikuyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ndari confusion arehage thiini wa muturire-ini wa mundu. Uguo Ngai ni akuiguirire tha. Angikorwo ni wakania andu uhoro wa mathaga. Uhoro wa mathaga. Menyerera. Menyerera. Andu matikambiririe kurania niki. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni wakania andu uhoro wa mirire. Menyerera. Na ngikora mikanania wi thiini wa roho ndukariganirwo. No gukorwo uramikanania wi thiini wa umundu. Mundu ni ariganagirwo. Ngai witu ni ari tha nyingi muno. Tigagai kuriganirwo. Niguo ndirenda kumwira. Tondu kiriganiro ni ugwati. Kiriganiro ni ugwati. Ngai witu ni mwihokeku. No nyende twage kuriganirwo ariu na ithe witu. Ni maundu maria tuthomete thiini wa ibuku ria kuguririo tondu turamabatara ihinda riri. Riri ndirio ihinda. Riri ndirio ihinda ria kwaga kuriganirwo ni kiugo giki. Ria kwaga kuriganirwo ni mugambo uria twaritie thiini wa ibuku ria kuguririo. Bwana asifiwe sana. Kiriganiro ni ugwati. Ariu na ithe witu turia ikiririkano. Na muturie mwihito uria mwihitite. Na muturie mwihitwa uria mwihitite. Tondu ni mwihitite mwihitwa mururu wa guikara kiugo-ini kia Ngai. Na wa guikara guoko-ini kwa uria uri hinya. Bwana asifiwe sana. Ni mwihitite mwihitwa mururu wa gutungata Ngai.
na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa waku wa kwĩhĩta wĩ wiki nĩ ũkoragwo arĩ ũgwati. Mwĩhĩtwa wa kwĩhĩtithio nĩ ũkoragwo arĩ ũgwati mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Jehova Ngai, na nĩ harĩ matua marĩa ũtuĩte mega na marũmu ma gũtungata Jehova Ngai. Na Ngai witũ nĩ aiyũirwo nĩ tha na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi, no Ngai angĩgera na ngero, ngoro yake ti gũkena akenaga akĩninana. Ngoro ya Ngai ti gũkena ikenaga rĩrĩa andũ ake maragarũrũka makaingĩra maũndũ-inĩ mariganĩirwo. Na nĩkĩo Paulo oririe Agalatia, inyuĩ Agalatia aya aritũ, kaĩ mũrogetwo nũ? Nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ mwambĩrĩirie na roho, no rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Arĩithi na arutani, nĩũĩ kwĩ hĩndĩ mwarĩ roho-inĩ, no rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Nĩ mũraigua ruo mwaririkana mawĩko ma Roho Mũtheru rĩrĩa mwatongoragio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ mũraigua thĩna nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa mwarutanĩte andũ matigekena nĩguo inyuĩ mũreka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ mũrĩmenya arĩithi nĩ macenjirie atĩa, mũrĩmenya arĩithi nĩ magarũrũkire atĩa. Kĩndũ kĩa mbere gĩa kũmenya mũrĩithi nĩ acenjia nĩ mwĩhumbĩre, okorwo ndũrĩ wamenya. Na rĩrĩa twaragia ũhoro wa gĩcicio, ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ mũno, na andũ aingĩ no magĩkomentire. Andũ aingĩ nĩ makomentire na andũ aingĩ makĩaria mũno ũhoro wa icicio na ũhoro wa nguo iria twĩhumbaga. Niĩ nĩ ndamwĩrĩte o tene, o kuma kĩambĩrĩria, ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai ũcio ũtariganagĩrwo, ngĩmwĩra ndithomithagia andũ ũhoro wa mĩhumbĩre. Angĩkorwo kanitha wĩna Ngai na wĩna kĩgongona kĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ erutĩre andũ ake ũhoro wa mwĩhumbĩre. Ũguo nĩguo mũgambo wakwa o tũkĩambĩrĩria online, no ũcio nĩguo mũgambo wakwa. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo, ũtaũkwo nĩ ũhoro wa mwĩhumbĩre na mwĩkĩrĩre wa nguo. Bwana asifiwe sana. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo, ũmenye ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũikara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thamiri yaku nĩ ĩkorwo ĩ muoyo wĩ Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, ũmenye kĩrĩa ũtabatiĩ kũhũthĩra na kĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra gĩtekũhĩnga kanitha wa Ngai. No ũngĩkorwo no wĩrirĩrie kũhũthĩra na nĩ wakananĩtie wĩ thĩinĩ wa roho, gĩtikahũthĩrwo, menyerera mũno tondũ nĩ ũkũhĩnga andũ, tondũ gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtiriganagĩrwo. Gĩkĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩriganagĩrwo. Aya andũ gũtirĩ hĩndĩ mariganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ma marĩa ũrutanĩte kana ndutanĩte kana nawe warĩtie. No ihoya rĩakwa no rĩmwe tu harĩ inyuĩ. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu harĩ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũtikae kũriganĩrwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ rĩgũtwaka mwako mũritũ mũno, nĩ rĩgũtũhĩgia na nĩ rĩtũhĩgĩtie na ũũgĩ wa igũrũ mũno, na nĩ rĩtũmĩte hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio rĩkĩte,
nĩ rĩtũmĩte ũthirwo nĩ guoya, nĩ rĩtũmĩte ũmenye maũndũ maingĩ, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa ũrathi, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, na ũkamenya mũno mũno ũhoro wa mũikarĩre waku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ makaga mũno nĩ andũ arĩa mokaga kũnyona a mabũrũri ma nanja, na andũ arĩa mokaga kũnyona a kuma mabũrũri maya ma Arabu, Amerika, UK na mabũrũri maingĩ matũrigicĩirie. Ngai amũrathimage nĩ mĩhumbĩre yanyu, sana sana ladies. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka wa bũrũri wa nanja oke na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Ndirĩ ndona, ndirĩ ndona, ndirĩ ndona, ndirĩ ndona. Kana aroka weekdays, kana aroka Sunday, kana aroka rĩ, ndirĩ ndona. Na ndirĩ mũndũ ingĩigĩrĩra kĩgenyo atĩ mũndũ wokire agĩcoka akĩnengerwo karĩthũ hau nja tatekũmenyaga nĩ kanitha aroka. Niĩ tũu tũrĩthũ ndiendaga gũtuonani, tondũ ndathi kuona bishop rĩ, reke ndĩhotore cuka kotekũmenyaga ũkiuma nyũmba. Ũguo nĩguo ndĩraria ũhoro wa thamiri ĩ muoyo. Ona ũrĩa woka na kamũbuto aroka na kamũbuto kega, ona ũrĩa woka na gaskati aroka na gaskati kega gathaka, ũrĩa woka na kadresi aroka na kadresi kega gathaka kahutĩtie thũng'wa. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona rĩrĩa rĩothe ndũrĩte na inyuĩ mũndũ wanoka na nguo cia thoni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ thamiri cianyu ciĩ muoyo na ndũriganĩirwo nĩ ũrutani ũrĩa ũrutĩtwo, ndũriganĩirwo nĩ gũtarĩrio kũrĩa ũtarĩirio na gĩcunjĩ kĩrĩa ũtarĩirio ũhoro wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikae kũriganĩrwo o ũguo mũtariganagĩrwo nĩ mĩhumbĩre yanyu. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ maritũ mũno tũthomete na inyuĩ na tũkahana ta twagĩa kĩrĩko na inyuĩ. Tareke hũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ ta tũnyuĩte muma na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgĩte kĩrĩko na inyuĩ tũkahana ta tũnyuĩte muma na inyuĩ. Ũhoro ũcio ũgakorwo wa magegania mũno. Na ndinoiga muma tondũ ũrahũra andũ thikũ ici muma ĩ, ũraũgweta gwatuĩka gĩthirĩ nĩ arahe andũ muma wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkarora andũ arĩa me ndonyi cia gũtũrwo haha na macini me thĩna mũingĩ mũno. Na ndakwĩrĩte ũguo. Na ngĩkwĩra andũ arĩa me njerũmi cia gwĩkĩrwo rĩ, atindaga ũguo agĩkuonia tondũ nĩmarenda wone njerũmi, tondũ ti njerũmi yake original. No mũndũ wĩna njerũmi yake original na ndaririkanaga. Ndaririkanaga. Rĩu wahota gũtũngana mũndũ wĩna njerũmi ya gwĩkĩrwo ũrigo nĩkĩĩ mũthuri ũyũ araikara ũguo. Arenda wone njerũmi yake. Ona tũtũ nĩtwĩkagĩrwo rĩngĩ tũkahĩtana kamwe gagoka haha igũrũ na kangĩ haha thĩ. Macini no macini. Bwana asifiwe sana. Rĩu kona mũndũ arĩtinda tondũ nĩarenda wone ndonyi. Haleluya. Maũndũ ma kwĩigĩrĩra nĩguo ndĩrenda kuga nĩ ũriganagĩrwo tondũ nĩ maũndũ ma maheni. Maũndũ matarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũriganagĩrwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai nĩ atũteithie nginya meciria-inĩ maitũ matikae kũ-occupy nĩ maũndũ ma maheni, matũme ũriganĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. No hoere ngoro yaku ndikae kũriganĩrwo nĩ watho ũrĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Nĩ kũgeragia gwĩciria ũhoro warĩo ũmũthĩ, no nĩ gũtheka ngũthekaga ndĩrĩ o nyiki, tondũ ndĩrĩcokerire kuma chapter 1. O ũguo na meciria, ti gũthoma ngũthomaga na meciria na meciria, ngageria kũrora nĩ kũndiganĩirwo, nĩ kũndiganĩirwo, nĩ kũndiganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũndĩraririkana mũno, nĩ kũndĩraririkana mũno. Ndona harĩ na ũrutani wa Roho Mũtheru, na wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ akũririkanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tigai kũ-fake ũrĩa mũtarĩ. Tumanĩtie kũraihu, tũgũthiĩ kũraihu, no tiga kũ-fake ũrĩa ũtarĩ. Kaa venye ulivyo. Ngai witũ amũhe hinya na Ngai witũ amũhe ũhoti. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai andeithĩtie mũno ngorwo ngĩmũhoera thutha wa twarĩkia rĩrĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ngwĩciragia mũno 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 ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũndũ ũcio ũkandura mũno, na ngagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩmwĩhokera gĩa kũmũtongoria tiga kiugo kĩa Ngai. Ndona nĩ tũgũgĩtua mũtirima witũ, nĩ tũgũgĩtua mũthĩgi witũ, tondũ gĩtongorio nĩ mũthĩgi. Ona andũ arĩa mahũthagĩra bokora kana mũkwanjũ, Ngai witũ nĩ amateithagia, na ti mũkwanjũ ũrĩa ũtuĩkĩkwa mũkwanjũ ingĩenda ta ũrĩa wa Musa na ta ũrĩa wa thĩnjĩri Ngai ũringaga ciama. Ndona mũkwanjũ mwega nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njiguĩte ruo mũno na ngathĩnĩka mũno nĩ tondũ wa muoyo waku. Ngorire thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa wothe nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte na ndera Ngai aũririkane nĩ tondũ wa mũikarĩre waku ũguo ũikarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora ndĩhĩte na Ngai witũ nĩ aũĩ nĩ tondũ waku we. Nĩ kũgeragia gwĩciria ngoro ĩno yakwa yendaga atĩa. Ngoro ĩno yakwa tiga rĩu yaku nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngakora ngoro yakwa no ikorwo yũragĩtwo ĩkahihinywo ĩkoragwo, no ndĩramwĩra mbere iko sawa. Nĩ kwega Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Na ngekĩra sura ya smile. Ona ndũngĩmenya kwĩruo, ndũngĩmenya gwĩ thĩna, ndũngĩmenya gwĩ gĩkeno. Ndera Ngai atũhe ngoro njarie cia kũ-accommodate maũndũ mothe, nĩgetha rĩrĩa kahihinywo mwena ũmwe, mwena ũmwe ũgakorwo no ũraikia thakame, mwena ũcio ũngĩ ũgakorwo no ũraikia thakame. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana.
nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gũkĩra kwanyu nĩ nyambaga kũhinga ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani, ngamba kũmeditate kĩrĩa thomete, ndeciria ũhoro wa kiugo gũkĩra. Ndakora inyuĩ mũtirĩ kũjump start ngari ĩngĩhora nĩ ũndũ wa betiri, nĩ ethagĩrwo kĩndũ gĩtagwo jumper nĩgetha jump start. Bwana asifiwe sana. Ndakora inyuĩ nĩ mwĩrurumagia, ndakora mwaki wanyu ti wa jumper. Ngai anduta ũhoro mũnene wa jumper, nĩ gũkĩria kĩragia mwaki kuma betiri-inĩ ĩno ĩgathiĩ nginya betiri-inĩ ĩno ĩngĩ, nĩ kũhoya hoyaga mwaki, onayo ndĩrĩ mwaki wayo. Na ngari ĩyo ya jump start no itũre ĩgĩakanĩte, no jumper nĩ rutaga wĩra mũritũ mũno, no ndĩrĩ mwaki wayo, yo nĩ gũkĩria kĩragia mwaki wene. Bwana asifiwe sana. Na nĩriganagĩrwo kana nĩ kũrurumĩtie ngari, na no ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩnoga jumper, no ĩrurumie mwaki mũingĩ ngari nyingĩ mũno. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki wanyu original wa kĩroho, mwĩna mwaki wa kĩmerera wa kĩroho, ũguo inyuĩ mũtirĩ kũjump start, no mũgwatirie mũndũ ũcio ũngĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ndakora inyuĩ mwĩna mwaki mũingĩ wa kũigana, no mũkĩririe ngari iria ikomete na ndũngĩhĩngĩka. Ndakora inyuĩ mwĩna nginya mwaki wa stoko, na nĩ mwaki wa kĩroho, tondũ nginya roho wa kĩriganĩro ndũrĩ thĩinĩ wanyu, tondũ nginya roho wa kĩrĩkanĩro mũtithũkĩtie kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno, na Mwathani Ngai witũ aromũririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa mwaki-inĩ wa kĩroho, mũtitukanĩtie mĩaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwaki waku nĩ original, ũtungata waku nĩ original. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũcukĩire, tondũ ti wega kanitha kwaga gũcukĩrwo ũndũ. Hallelujah. O kanitha rĩrĩa twathomire ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia rĩ, o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũcukĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndorire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2 ikandake hahumbũrio 1, na ndakora nĩ kũrĩ andũ metagwo Anikolai. Anikolai
thĩinĩ wa kũgũrĩrio igĩrĩ mũraini wa gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio igĩrĩ mũraini wa gatandatũ, no wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria thũire onaniĩ. Anikolai ndĩmuoire arĩ mũndũ wa gwĩtua na kwĩhitha. Mũtingĩenda kũigua mũndũ ũrehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kana mũndũ ũrehitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No ũndũ ũrĩa mũracukĩrwo nĩ kwaria mũno. Nĩ mũthũire ciĩko njũru, Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthũire ciĩko itaragocithia Ngai, no ũkariganĩrwo ũkaria. Nĩ ũhiũhaga mũno kwaria. Nĩ ũhiũhaga mũno gũtua cira. Atĩ no wĩna ũndũ ũyũ ũmwe mwega atĩrĩ atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria thũire onaniĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtorania rĩ, we nĩ ngamwĩtĩkĩra arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Atĩ nĩ ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ we nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria thũire onaniĩ. Nĩ ũthũire andũ arĩa metuaga. No mũgũnda-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ wĩhokeirwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na ndarũthĩrĩria mũgũnda wa Ngai rĩ, ngorire nĩ mũhuko waku. Tondũ mũgũnda-inĩ ũcio wa Ngai mũhuko waku nĩ thigino yaku. Na thigino nĩ Ngai ũtũmaga ĩitĩke. Mĩnoga nĩ Ngai ũtũmaga yonekane. Kĩrathimo kĩa wĩra wa moko maku nĩ kĩa Ngai. Ũguo nawe ũrĩagwo mũgũnda-inĩ wa Ngai. Mĩhũmũ ĩyo ũhũmũkaga ũkĩruta wĩra nayo nĩ ya Ngai. Ũguo nĩ ũtaranĩirio hamwe na arĩa metagwo Alawii. Tondũ wĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũthenya ũmwe kana kĩhinda kĩmwe ndagereire maruo-inĩ maingĩ mũno matiganĩte. Ũkiuma ũndũ-inĩ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ, ũkiuma ũndũ ũyũ ũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Na maruo maingĩ makoragwo me ma andũ gũtigithũkanio na niĩ. Mbarĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nene nĩ andũ gũtigithũkanio na niĩ. Okorwo mũtirĩ mwamenya, mũtiendagwo mũnyende na mũtiendagwo mũtue matua mega na marũmu magũkorwo mũkĩiyũkia gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Mbara ĩyo ti hĩndĩ yambĩrĩria. Roho ũyũ wa Anikolai ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira, no umire mũhuro wa riũa. Ũguo nĩwe ũtue matua mega ma kwaga gũthikĩrĩria Mũanikolai, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũtue matua mega, tondũ andũ metagwo Anikolai ona makinyaga kanitha tene, ona nĩo maheaga ahunjia maĩ. Nĩguo na niĩ heagwo maĩ ndinyuaga ngaita, maitaga kanitha. Ndũgacuhe nani. Tondũ nyonire roho wa Mũanikolai nĩ ũgwatanagio nginya na njĩra ya ngeithi. Nĩ ũgwatanagio na nginya njĩra ya kũnengererio kĩndũ, ũkanengererio karamu gaka. Ũgeciria nĩ kwendwo wendetwo, ũgeciria nĩ gũtugwo watugwo, no nĩ Mũanikolai wa kwamũkĩra nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
na mundu takwendete ndabati gukuhe nginya mai ma kunywa to ni uhinga mutheri ndona Mwanikorai eno hinga muhonoku huthire kiugo giki ndakora we ndungirataranirio na Mwanikorai korwo ndwaritie. Bwana asifiwe sana. Turacukirwo rurimi ni roho mutheru wa Ngai. Ngai witu ni atuigwirire tha. Mwanikorai ni gukunyitwo ugeni na kwira baba witu Mwathani arogocwo koja keinamagia ngiko dadi Bwana asifiwe. Akurehera kajuisi kahehu kwiriwa ungarite nigetha nyitithanie spirit yaku na ya Mwanikorai. Ngai aroruta wira thiini waku ukuranage nginya hindi ya kunywa mai mahehu netare ya kunywa mai mahehu. Tondu Mwanikorai ahana ndutu ingiraga thiini wa mwiri wa mundu. Bwana asifiwe sana. Nego kugia no irutirwo. No ria ingiraga ndikwiraga ni ndoka. Mwathani arotuigwirira tha. Roho wa Mwanikorai ego kana maandiko nuwona kwaje thiini wa kugurira ibuku ria muico kirekaniro-ini kia Ngai na mundu. Na undu uria aracukirwo ati no wina undu uyu umwe mwega ati ni uthuire ciiko cia andu aria metagwo Anikorai iria thuire onani. Ariu na ithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai inyui mwamuritwo uri gutunia kiigwe uri roho arera makanitha. Mwanikorai agiukarugame hana ni Mwanikorai nena gikundi giake haha ndangeria ndagathukia ngwataniro ya Anikorai wensake. Nikituma ni kuri mundu wonago no nginengera microphone ndimonoku tondenda guthukia ngwataniro ya Anikorai wenzake. Bwana asifiwe sana. Tondu ni roho wo hinga muhonoku ni roho wo hinga wihithite muno ni roho wo hinga utoimirite. Mwanikorai ni ari roho wo hinga utoimirite. Bwana asifiwe sana. Hehe demwe guko gwitu itura my cousin ambiriirie kuhunjia hoyaga ngoma na akihunjia muno nginya kanitha-ini kwao na akianirira muno na kiuga mundu uyu ri atigitwo ni suwe kwa independent ndangeimire kuri atigitwo ni suwe. Ciana icio cia ndigwa umuthi tuma nacio guku mucii iria Ngai anjihokeire ihinda riu. Brother na sister, mamua wakua wa ciana icio na baba wao makua to makuire gitirifu kimwe ni my cousin na kiocio kino my cousin. Bwana asifiwe sana. Ngirehero riboti na nginya audio uria my cousin ucio arakiaria. Ngira andu mutikamakio niwe ucio ni thina wake. Uyu wahoyaga ngoma iyanga ni aragurire filter
yaka nĩ aragũrire pro box na nĩ mũhonoku nginya baji ya kanitha na tai ya kanitha. Rĩu my cousin ũcio akwa nĩ twatũkanire haitũ mũciĩ, twatũkanire haitũ nja, ena tungatĩri akwa tondũ gĩkuũ kĩa makĩria andũ aingĩ mũno to kĩarĩ gĩkuũ kĩa mũthuri kũragwo nĩ mũtumia, mũtumia agacoka akeikia irima na akeikia na kana karĩa kanini. Rĩu kĩarĩ gĩkuũ kĩa andũ atatũ, no othe marĩ a bamĩrĩ itũ, nĩ a baba witũ mũkũrũ ũrĩa nduĩtwo, na ndimakanaga na ndiamakanire ona ũmũthĩ ũyũ nditamakana. Rĩu my cousin ũcio agĩkĩona ndoka hĩndĩ ya mathiko, gĩkiuma ngari akĩnyona agĩũka atemete ihenya. Dear my brothers me hau na my sisters me hau, akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ, woi brother mwathani arogocwo, akĩmwĩra shut up, tutiragoca Ngai ũmwe nawe. Atungatĩri ake magĩcoka na thutha, na tondũ moĩ kũrĩa ndereirwo kĩroho nĩ ũkũhũrwo bokora na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya gĩthima gĩaku ũrĩa gĩtariĩ we, ndũgatindage hau ũkĩgiagio nĩ Anikolai. Mwathani arogocwo, ngĩmwĩra tũtigocaga Ngai ũmwe nawe. Wĩrĩte atungatĩri aya hoyaga ngoma, wĩrĩte andũ aya kanitha wanyu hoyaga ngoma, ũragĩcoka ũgakũnjĩra Mwathani agocwo ndũ. Na nĩwe warĩ athome rũgano, ngĩmwĩra ndiendaga ũhinga na ndikenda ũhinga ta wa kanitha ũcio wanyu. Nĩ tũtirĩ Ngai tũragocithia nawe. Ndokire mathiko ma cousin yake tondũ oigire ũyũ no egũthiĩ kũnyanĩrĩra mbere ya andũ, no egũthiĩ kuga, na nĩ ndoigire o ũguo. Ũhingo ũyũ andũ makoragwo naguo, mũndũ nĩwe ũrakũrĩa na rungu agacoka agakwĩra Mwathani agocwo, nĩ roho wa Anikolai, na nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũkũrana, na nĩguo wĩna kĩgongona kĩa andũ a online members. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wĩ ũracukĩrwo nĩ rũrĩmĩ tu, cenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa ũrakũrĩa na rungu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ Mũanikolai, na aracokaga kwĩra Mwathani agocwo, ona agĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha gũthũkie meciria igũrũ rĩa gĩthirĩ wa nding'ũri, aramba gũkwĩra Bwana asifiwe. Nĩ Mũanikolai, mweherere ariũ na ithe witũ, ehererai Anikolai nĩgetha mwĩhokerwo ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai arorete gũtwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai arenda gũtwĩhokera, no ndangĩtwĩhokera twĩ thĩinĩ wa Mũanikolai. Jose tarora mbica ĩno nĩ ĩrafendi mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tene andũ online meciragia nĩ mbeca ciĩkuo, rĩu marakorire nĩ ũhinga, marakorire nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ mũrarĩa metha ĩmwe na Mũanikolai, ũgacoka ũgoka hagũthekia kũnjĩra Mwathani agocwo, bishop witũ nĩ tũkwendete. Ndĩrarĩanĩra na Mũanikolai, ngacoka ngoka gũkwĩra Wanjirũ wa Njahe Mwathani arogocwo, Ngai nĩ akwendete. Johana wa kũguũrĩrio akĩwonwo, emenyerere andũ a metagwo Anikolai.
tondu na nimendaga kuria metha-ini ya mwathani no hika niguo maihoretie. Judasi ari mwa Nikolai araria metha-ini imwe na mwathani no ni amukunyanire. Kwi hindi andu online matahutagio nigetha matikage kuhotha. Agai kuhotha nyeti ni muhothagira. Bwana asifiwe sana. Ni ndingiinamirira ciringi yaku, ndingiinamirira dola yaku, ndingiinamirira utonga waku. Tinigetha ndukahutio wewe untouchable. Kwa utigwa githire utari untouchable, goko untouchable ni ukuhutio na ni ukuinamanio. Spirit ino ya Nikolai ndirakorire niwe rari ya kanitha na niwe rari ya kigongona kia Ngai. Na ni wega ni tondu Ngai witu ndahithaga andu ake ndundu. Ngai witu ndagaga kwariria andu aria mari ake. Bwana asifiwe sana. Teroro higa wa mundu gwitwo Judasi. Teroro higa wa Anikolai a Israeli makiendia Yusufu. Andu moimite ndemwe. Bwana asifiwe sana. Uramakio ni andu moimite ndemwe. Uramakio ni athoni kana ni arata. Andu moimite ndemwe ni makutwika ma Nikolai. Na ni marituhagia uturo waku. Bwana asifiwe sana. Na makarituhia utungata waku. Na mwa Nikolai endaga kuinamirirwo. Enda gutwika pioneer maundu mothe. Mwa Nikolai. Na nio matunyanaga igongona. Makiuga nio mambiriirie igongona. Ni ithuĩ twambĩrĩirie Theophilus, ithuĩ nĩ ithuĩ ituge cia Theophilus, njũrie ũhoro ngũhe. Ndũrĩ ũndũ ũyũ ũhoro wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ni spirit ya mwa Nikolai. Eci ikohonoku, eci ikonjaga, no hinga wa mwa Nikolai ndũngĩũkũrana. Tondu nginya nake ariarĩraga maithori. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ arahokai. Tari mundu gwitwo Anania na Safira mari na roho wa Nikolai. Tondu mahenagia roho mutheru matari nondu metigeirie. Tamaka angikorwo roho mutheru ni arahenio mbeca-inĩ ri ni Anania na Safira ri inyumo kwa kuhenio kigongona-inĩ niki mundu ekwaga gwitua muthingu na mutheru niki mundu ekwaga gwitua mwagiriru niki wira-inĩ wa Ngai. Mutitige guikara murigitwo ni uria gutari na uria kuhana ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Ũkũrane roho ũyũ wa mwa Nikolai. Tondu ngĩũkũrana ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Na nĩ roho mũimuranĩtie ngoro nake, roho mũtheru wa Ngai. Nigetha kwĩra ũyũ nĩ mwa Nikolai. Ũyũ nĩ arĩ ũhinga mũtheri. Ũyũ we ngoro nditũ. Ũyũ we ngoro njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Tondu spirit ya Nikolai niwe ratungata igongona nyingĩ na ndakwĩra ona gĩkĩ gĩa Theophilus kina Nikolai aingĩ mũno. Marĩa tungatĩri, marĩa tungatwo. No wĩna ũndũ ũyũ mwega
atiri ati ni uthuire ciiko cia andu aria metagwo Anikolai iria thuire onani uri gutunia kiigwe uri roho arera makanitha uri wa gutorania ri we nigamwitikiria uri wa gutorania bara-ini ino nigamwitikiria ariage maciaro ma muti wa muoyo uri wi mugunda wa kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kuria maroho ma aria metikitie mathiaga ndi kuria andu metikiritio uthamaki-ini wa iguru. Jerusalemu ni jeru gukorwo maria Ngai kuna. Ariu na rithe witu ni ihinda ria kuria wimenye na wihuwe, tondu Anikolai athingatanaga nawe nginya muhuko-ini waku. Anikolai ndariaga mugunda-ini wa Ngai, aria mihuko-ini ya andu. Bwana asifiwe sana. Anikolai ni watu kurufu, ni waitate tondu ndaria mugunda-ini wa Ngai tondu timwitikirie, no arire muhuko-ini wa mundu. Na kiugo kia Ngai kiugite njathikire Ngai nigetha Ngai agwathe we kwihokeka na gicunje gia 10. Kwihokeka na sadaka yaku, kwihokeka na igongona riaku. Wihokekaga ono tetetio, ono toretio, ono taririkanietio. No andu aingi manehokeka moko-ini ma Anikolai ni tondu wa maithori mohinga na ngoro ciohinga na maitho ma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ungikorwo wi mutumia mu Anikolai ndwathikagira murume guo, ndonaga aciaria anyu kana itu baba wanyu ona angianyuire akome mutaro oneke maundu mahana atia mwamugiraga ho mukiinaga. Na nikio gitumite inyui murathimwo tondu aciari anyu ni maheire maithe gitio, maithe manyu gitio. Bwana asifiwe sana. Ukoretwo urugamite uguo rugamite tondu mamu wanyu nduaniria githinikania baba wanyu ati tondu ni mwaganu kana ni muru. Anikolai ni atuaga cira akoina watho wa Ngai mutumia kana muthuri. Muthuri akenda gutuika Anikolai, mutumia akenda gutuika Anikolai na akenda gwathana. Ndoro kindu kiuru ta mutumia urenda gwathana. Bwana asifiwe sana. Ni ugwati munene muno tondu kwende ndagukira ngigo na ndamwirite atiriri ko no muririkane mutumia wothe wendete gwatha murume ndakona Ngai tondu watho wa Ngai uroina. We uwi kuna watho no mathani 10. Ni kuri watho ungi wa Ngai wi thiini wa mabuku-ini matheru ma Ngai kwanja kirikaniro kieru. Bwana asifiwe sana. Wako wi mutumia tuika mutumia, tiga kwenda gutuika mutwe. He muthuri waku gitio o ugu atari na wonjo wake na wathe wake na waganu wake na uru wake muhe gitio. No tondu wi Anikolai mutumia ndungiathika. Wi muthuri he mutumia waku gitio, he ciana ciaku gitio. No tondu wi Anikolai muthuri uhoro cio nduri thiini yaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia ariu na aithe witu tondu micii mingi iri ratongorio ni atumia ni Anikolai. Atumia ingi, athuri ingi micii ni tokoyanite ni me Anikolai. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuiguirira tha. Anikolai
akwendaga riria arakumunya kindu riria arenda mwikire undu munene ucio mutumia igaga roho wa mwani korai thi. Bwana asifiwe sana. Riria muthuri arenda ikirwo undu ni mutumia aigaga roho wa mwani korai thi. Wetwo sweetheart ukariganirwo, wetwo bi ukariganirwo ati ni mwani korai ukoragwo nake. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Maundu maingi mekitwo ni andu, mekitwo ni uhinga, matiikitwo ni wendo. Mekitwo ni kwihithanira, matiikitwo ni wendo. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhonokia. Rekei twehere roho-ini wa Anikolai. Na ndakwira niguo wi muingi mabururi ma nanja macio muri na andu acio murutaga wira nao thiini wa kigongona-ini. Na nie tutiri ngwataniro na inyui Anikolai, hatuko pamoja na nyinyi. Ngai witu ni atuiguirire tha. Nie ndina ngwataniro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no ti na ngwataniro ya Anikolai na kirindi kiria Ngai anengerete giki kirindi. Otoria muthamaki wa thamaki aturaga muoyo gitikuhingicwo ni Anikolai muhonoku. And then no amenya alukuma hau. What next? No amenya ura Beatrice Mwangi hana, no amenya ura Nancy Kamau hana, no amenya ura Margaret hana kana Scholastica kana Wanjiru wa Njahi. And then from there wamenya gwika atia ni thina waku. Makanitha maya mugwanja ma Asia ni mari maundu maingi muno maturutire, ni mari maundu maingi muno matuthomithitie, na ndikwenda uriganirwo, ndikwenda wikare uriganirwo ariu na ari ithe witu, na ndikwenda muriganirwo. Na mutikae kuriganirwo thiini wa makanitha-ini maya Jezebeli ekuo. Na roho wa Jezebeli ngimutariria ngimwiraga etuaga murathi wa maundu. Bwana asifiwe sana. Narutaga ndungata cia Ngai uhoro wake agagicihitithia. Niguo wira wa Jezebeli ihurage maraya, ireage indo ihakirwo mihianano. Bwana asifiwe sana. Nigetha igongona rirutike, haha niho ndamwirire kigongona ni giacenjia. Bururi kigongona ni giacenjia, makanitha-ini kigongona ni giacenjia, na haha niho ndambiriirie kumwirira kanitha ni wekirwo gikabu-ini kimwe. Bwana asifiwe sana. Twathoma ngimwira ingira thiini wa hema, na hema ni kuhingwo na mutiko-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tutiri turoima thiini wa hema ithuĩ na ngira andu Ngai mutikoige mwija ya hema, tutwi kanitha-ini no twija ya hema. Aca ni kuri uria Ngai andutire uhoro wa hema, na ndiri undu ndimuhithite ndundu. Na Ngai ni atuteithĩtie muno, ni muonete maundu maingi muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia. Na Ngai arokuhotanira. Tariu ngikorwo ndina thirĩ wa Duncan Mbogo, ngorwo ndina thirĩ wake, ndibatiĩ gũtinda ngĩmenyithia hau ini kĩrĩa na Nancy Wanjikũ na Lois Mwihaki.
Tekinya karo ngamuheherera ng'ania ri ena thire wakwa ona tondu murona Duncan Bogori ni arakombete mbeca ucio niro na muri kigongona-ini kimwe ndakwira ucio ni roho muru wa Mwani Korai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Nigenetio ni andu amwe anyu aria mahuriirwo thimu ni a Nikorai. Matihithaga agana magutumagira audio huriirwo thimu ni ng'ania anjira nona ngamwira sawa ndi mundu ndero uria gwika ni ndie yaragiriria te kana ngwariririe ni huriirwo sawa ngayero kigoco ngwiraga ndukana korwo na insecurity wira-ini uria uraruta tondu kuga ndui na nduri na confidence na uria ureka ni huriirwo ni gathuri gakuhi gatungu ka Mwani Korai kangi gaceke karaihu ka Mwani Korai ni huriirwo ni gatumia gaceke karaihu ka Mwani Korai. Hallelujah. Alafu giki ore kuona kwagereire. Bwana asifiwe sana. Ali umwe wanyu wajuririe atiriri ikabisho futa makaga ni undu riu ona waheo ndeto ici kana ici alafu and then from there ugucoka wirwo ati ungi ithe ndwakiheo uhoro wa thira ndugieterere undu ungi kiria githukitie wira wa Ngai ni spirit ino ya Anikorai kwihitha thiini wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Na maundu macio mothe magiuka kumira na magiuka gwikika ndiri undu itamwirite bururi-ini tondu atungatiri aitu ni Anikorai bahasa mariaga mario iki na riu marenda tumaririthie na hindi ya kuria nyama murari ya muri inyuiki hindi ya kwihumba gacati kega na gatai kega mukiamukagira giathi kia bahasa murari inyuiki ni tutikumurithia ni Anikorai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ya kũnyua gacai na gacoca na tũbiscuit tũigĩrĩirwo haha mwena-inĩ ugacoka ukareherwo gasupu ga tumakuno urariaga wi wiki uguo ndugatureherere kanua hindi yo muonaga muri mbere muno tondu mwetwo matura maria mairigire tumukahoe ngimuthomera uhoro thiini wa Atiriri 17 na ngimuhe uhoro wa Mika ngimwira Mika akire kigongona gwake mucii na ngiuria tungatiri ni mwetekera kurumirira Mika mutekomenya kai mwarigwo ni uria gutari kai mwarigwo ni mandiko maria muthomagira andu. Bwana asifiwe sana. Na gucia no muririkane ngiheana uhoro wa Mika ngimwira uria ire ciringi 1,100 ria nyina na nyina akiruma na irumi njuru muno Mika akiiguagira na mato make na ihinda kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Ihinda kwa ihinda agithia kira nyina mam mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ukiruma na irumi njuru muno ngiiguagira na mato makwa ri ni nie ndacioire
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutumia ucio akirathima mũriũ akiuga mwana wakwa ũrorathimwo nĩ Jehova. No mbeca icio mikacio athire gwĩtũria irĩma-inĩ, na tondũ nĩ mbeca nyingĩ na nĩ maũndũ manene, narĩ wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, no andũ matiamenyaga. Ambĩrĩirie kuoya andũ a kĩgongona kĩa Ngai akamahanda kĩgongona-inĩ gĩa gwake mũciĩ mamũtungatagĩra, akamarĩhaga. Ngĩmũria tungatĩri prayer center mwamĩcokia kwa mũndũ mũciĩ, ũkani Ngai toro tũteithie. Bwana asifiwe sana. Tuĩka nĩ ũiru wekwanja ndũngĩtwo tondũ wĩ mũceke, ndũkĩthiĩ kũu tondũ ndũĩ kĩgũthũ, tondũ ndũĩ gĩthweri, kũretwo andũ arĩa moĩ gĩthweri. Andũ arĩa moĩ gĩthweri Mwathani arogocwo. Andũ arĩa moĩ kĩgũthũ Mwathani arogocwo. Nĩ mwathire, nĩ mwarĩire, nĩ mwanyuire, mũrenda inyuĩ mũrĩ ahũnu, ithuĩ tũrĩ ahũtu, tũtigithiei. Spirit ya Nikolai niyo yamũtongoririe. Ithuĩ bahasa citũ nĩ cia white, Theophilus Church, pure white. Pure white, citũ ti cia brown. Hallelujah. Ona aya ndiĩ kũrĩa mũrutaga bahasa cia white magĩũka. Ndiĩ kana nĩ gũgĩkobia magĩkobagia. Matũreha mũrehaga icunjĩ ciao na bahasa cia white. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ mũkũmũmenya mũtimũmenyete. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa ndĩmwarĩirie. Tondũ nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga. Nĩ mũgũthiĩ mũkĩmonaga. Na nĩwe ũgũtua matua. Niĩ ndigũtuĩra matua. Na kĩ ndĩmwĩre. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ahĩtĩtwo ndagakinya kingi. Ta gĩthiri wa Waithĩra makoragwo ahĩtĩtwo mandigakinya. Nĩona he gĩtama kĩho kĩa draft tuothaga tũrĩ anake. Rĩu ahĩtagwo na mwena wothe ndũgakinye kingi, tondũ atĩ wakinya kingi rĩ no ũrĩe na mĩena yo. Na ndakinyire tene ngũkinya mũkĩendaga na mũtekwenda. I'm here. Nĩ ithuĩ tũtirĩ arĩa mainainagio atĩ tondũ atĩanga. Rĩu kwĩ hĩndĩ twĩ kũrĩa kũngĩ twamakagio tũkerwo atĩrĩrĩ, wahĩtia wathĩkĩra pastor na wathĩkĩra bishop nĩ ũkũrutwo nguo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoririe mũndũ atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, ĩnĩ nguo irĩkũ ũroiga ngũrutwo? Ici cia kanitha ngĩmwa ngũgĩtigwo na ciakwa, mũtioe cianyu. Nitegũgĩthogotha gĩthomo atĩ nĩgetha kana thogonjanie gĩthomo atĩ nĩgetha ndikarutwo nguo. Niĩ ndarutĩtwo nguo maita maigana we mũrĩmo ũcio ũngĩ, hakuhĩ maita 21, marũa ndakĩrĩaga na marũa hakuhĩ 22 ma kũingatwo. Ũcio rĩu nĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ ndetĩkĩra kwamũkĩra mahaki wĩra-inĩ ũyũ. He hĩndĩ ĩmwe nderire pastor ũmwe atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra pastor, nĩ mwarĩkia kũndũgamia. Nĩ ndathiĩ na kũrĩa ndathiĩ rĩ nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ top. Na ndũgũkua na ĩmwe wa harĩ muru thigio handũ hetagwo Buroti. Nĩ ndathiĩ na ndũgũkoma kaburi-inĩ ũtonete ngĩhuha coro thĩ ĩno yothe ya Ngai. Kĩrĩa ndacirithagĩrio ngĩmera oya-inĩ ndamũhe, nĩ gũthaka ũrathaka. Bwana asifiwe sana. Oya nĩ ndakũhe ũthiĩ ũkĩige gwaku mũciĩ. Nĩ ũhoro tũrangumo gĩthũngũri yothe atĩ ũyũ werire pastor ang'ania ona na ndamakire.
agĩũka bishop ũngĩ wa haha Mũrang'a agĩũka kwana ta ekwendogamia mbere ya andũ. Nĩ ũĩ rĩu nĩũgarũrĩte kanitha, nĩ ũrera andũ magĩtware mbere ya Ngai. Nĩguo aragia. Na gũkũ tũtirĩ tũretĩkĩria mĩtugo na mĩikarĩre ya ministry. Ũguo nĩ ũkwamba kũrũgama na ũrute nguo. Ngĩmũria mũtungatĩri, ngĩra andũ metware mbere ya Ngai rĩ, we atigagwo kũ? Ũtigagwo ha? Ikogũjũria atĩa mwanake? Ũguo ndakũria nĩ ndakũria na ndiragwĩtigĩra. Kwanyu nĩ Mũrang'a, gũkũ nĩ gwitũ Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ itũũra rĩa gwitũ. Tondũ nĩndakĩra andũ metware mbere ya Ngai na nĩ wakĩnia QC rĩ. Ikĩmera metware mbere ya Ngai rĩ, ũyũ ũkwĩrĩte rĩ, no ũyũ no matigagwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ spirit ĩrĩa yenda gwĩtungata nĩ ya Nikolai. Na nĩwe rarĩ nĩyo ikuo bũrũri-inĩ. Nĩrenda kũrĩa na nĩrenda kũnyua na nĩrenda kũganwo na nĩrenda kwambarario. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ twĩrĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ tũrĩtwaranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira ti wa ũmũthĩ, nĩ wa ira ũrĩa kũrekĩkĩte. Ta rĩu ũmũthĩ kuma andũ nyuma nao njatha-inĩ, wona mekĩrwo maũndũ marĩa tũhoire nao nĩ Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, ũira ũcio ũgakorwo wĩ wa rũciũ. Ũguo ũira nĩ wa maũndũ marĩa twekaga na marĩa twĩkĩte. No twĩkĩraga hinya ta niĩ ũnjĩkagĩra hinya mũno. No mwani Nikolai aroka na rũgano magakwĩra tondũ nĩekire ũndũ mũna rĩ, rĩu arutaga ũira wa ira nĩguo agucagĩrĩria andũ naguo. We ũrenda kũruta wa rũciũ na ndũkinyĩte rũciũ? Ĩka we wĩ special atĩa mwani Nikolai ũyũ? Hingũriai maitho mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Jehova, mwĩrorere wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Ngai ti niĩ. Na niĩ Ngai ndahũthagĩra tondũ ndĩ mwega, ahũthagĩra ta icembe. Ta rĩu macembe mena wĩra mũno tondũ nĩ hĩndĩ kũrahandwo. Niĩ hũthagĩrwo ta icembe nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta hũma nĩ Jehova, hũthagĩrwo ta banga wa kũbieka nĩ Jehova. Ona wetĩkĩra kũhũthĩrwo ũguo, banga ndũhũthagĩra atĩ tondũ ti mũgumu, ũhũthagĩrwo tondũ nĩ mũgumu na nĩ ũkũruta wĩra. Jehova Ngai aromũiguĩrĩra tha, Ngai aroiguĩrĩra bũrũri witũ tha. Na tarekei ndĩmwĩre, na nĩngenire mũno nĩ andũ arĩa othe ma-requestire gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ũrĩa ndarĩirie. Nĩ thengio na Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ andũ merutĩire moiga niĩ ngũthiĩ kaunti na, niĩ ngũthiĩ kaunti na. Na ndamũrathimĩra maũndũ macio nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ndagoca Ngai mũno tondũ ngiuma haha rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ mekugĩte ithuĩ tũgũkinyithia magũrũ, niĩ ngũkinyithia magũrũ kaunti na, niĩ ngũthiĩ kũna nĩkuo gwitũ. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtheria na kwamũra kaunti citũ. Tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ Nebukadinezaru, mũhianano wa mbo bũrũri-inĩ mũthenya barigici. Na mũthĩnjĩri Ngai ũtekũinamĩrĩra nĩ akũragwo na ahingĩrwo kanitha. Rĩu tũramakio nĩ kũhingĩrwo kanitha. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ningĩ twarĩ kũrĩa twamakagio nĩ kũrutwo nguo. Ũguo yarĩ experience. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũhianano nĩ ũkũhandwo bũrũri wa Kenya wa Freemasons. Na tungatĩri no kũratha mararatha. Ndaratha DP, ndaratha PD, ndaratha CS. Tũtirĩ hau ariũ na ithe witũ. Mũrorete kũnyuithio marakara ma Ngai nĩ tondũ wa mũhianano ũrĩa kwambarario bũrũri-inĩ.
murerete gwĩtio higo cia ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Murorete gwĩtio thakame ya ciana cianyu mũthenya barigici mwĩroreire. Kamwariganĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ bũrũri wa Samaria. Acio atumia nĩ kũruta marutaga ciana ciao nĩgetha macirĩe. Rĩu nĩ gwĩtio mũgwĩtio na hinya. Na mwaga kũrũgama atungatĩri tondũ nĩ mũtuĩkĩte anikolai. Na kĩrĩa mũracaria nĩ ngoga na ngumo na gĩtĩo gĩa thĩ. Niĩ icio ndigũcienda. Icio ngũcitiga harĩ ũbatithio-inĩ ũrĩa mbatithĩtio wa Roho Mũtheru. Nĩ ũgwati mũnene mũno wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrekereria mwana wa mũcirika waku arutwo higo wĩroreire. Na nĩwe waregire kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Mũhianano ũyũ wa Nebukadinezaru ndũkae kũhandwo mũthenya barigici. Ona wahandwo wage hinya, ariũ na ithe witũ arahũkai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩnatungatĩri magoka mweri 9 akuma Nanyuki. Nĩ ndĩrakoretwo nao. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũkũgarũrania maũndũ. Na thĩno yothe nĩ hingũrĩtie maitho yone igongona rĩu rĩgĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩa kũhumba andũ thũmbĩ na ndebe cia thamaki wa nduma. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nawe mũanikolai ũyũ no mbara wĩna cio. Andũ ramenya nĩ atĩa kũrathi na mbere. Haleluya. Handũ ha kũhĩta ndaimono ũrahĩta gĩthirĩ wa Waithĩra. Ekũmũnyokera moko-inĩ haha. Ũthi kũmũnyita nĩ mũtenderũ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ndakwĩra twamakagio na kũrutwo nguo. Nĩ ũkũrutwo nguo cia kanitha waga gwĩka ũndũ mũna. Rĩu ũmũthĩ tũramakio na kũhingĩrwo makanitha. Fungeni makanisa na mũfunge haraka sana. Na mũhinge tene. No mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene thayũ ndaramwĩtigĩra. Ona ithuĩ tũmũrũmĩrĩire tũtiramwĩtigĩra na tũtiragũagũa. Ai. Tũkĩage kũmakio nĩ kũrutwo nguo twĩ tũhĩ. Rĩu tũkĩrĩ athuri nĩguo tũkũmakio atĩ nĩtwagacokio mĩrango atĩ rĩu matigũcoka kũhunjia. Rĩu cibu nĩ ariũkaga agathikĩrĩria na akandĩka minĩti ũrĩa mũrahunjia. Nĩ ndamwĩrĩte andũ a Ngai kĩhunjio he andũ gĩgũkinya, ũhonokio he andũ gũkinya. Mũhunjia teng'eragio ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. Nĩ mwaiguĩte mũgambo ũcio? Kana mũtirĩ mwaũigua? Bwana asifiwe sana. Kana mũtirĩ mwaũigua hihi? Ũkahĩtagwo ngĩmwĩra mũrĩhĩtagwo nginya nĩ athuri a mĩta a nyũmba 10. Na ngĩmwĩra nĩ mekũheo power. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana we nĩ waiguire. Kana niĩ ndaiguire ndĩ nyiki. Kana niĩ nderathagĩra. Kana niĩ nderathagĩra. Bwana asifiwe sana. Kana niĩ ndaiguire ndĩ nyiki. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kũmakio nĩ kũhingia. Rĩu atĩ mũthi mũgathaithane. Mũrathi gũthaithana kwa atĩ mũhingũrĩrwo kanitha atĩ anga kanitha. Ndũngĩhota kwarĩrĩria kanitha wĩ mũanikolai. Kanitha ũkwarĩrĩrio nĩ gũthinĩkanio kũrĩa ũgũthinĩkanio arĩa mekũrũgama marũgame. Na rekei ndĩmũhe thiri. Mũtigatinde mũkĩambararia moko na igũrũ mũkĩaga Ngai twagũthaitha. Tũkareke kanitha ihingwo. Tũrĩ kũhoyagĩra kũ? Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria. Gĩetĩkĩrwaga muoyo
nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩakoya kĩho tweohe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ nyitio ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikũmemendwo na kwambĩrĩria kũhingwo. Nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngũinĩre kiu kĩngĩ, tũine kiu kĩngĩ. Kũrĩ na gĩkĩ ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite mũno, tondũ haha hararia ũhoro wa Mũanikolai. Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma. Kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwaigua? Kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio kwa ngoma. Kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩho tweohe gĩtuĩke mũcibi wake. Ningĩ anyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mũtikambĩrĩri kũhoya ariũ na ithe witũ, ũrathi nĩ kũhinga ũrahinga. Atĩ Ngai, we Ngai mũigua-tha. Mũanikolai no nginya hoere kanitha ndakahingwo tondũ nĩkuo arĩaga. Nĩ ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Mwathani Ngai Jehova, ndagũthaitha cindwe kanitha itikũhingwo. Nĩ twarega. We bind all the evil spirit in the mighty name of Jesus. Igũria maitho tondũ ũrathiĩ no nginya ũhinge. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. We are here to refuse all the evil spirit in the mighty name of Jesus. Kona geta, ai, nini unafanya wewe? Amuka ukirorie no nyue. Elija ukirorie no nyue. Tondu riu ni uguthie matuko maingĩ. Hallelujah. Wĩra wa mũtharaba warĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na rĩ korwo mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio, mũmenye mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Inuyo na handũ ha kũhoera kanitha itikahingwo, ta hoera ngoro yaku. Hoera ngoro yaku. Ngai, teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani ndĩkagwe magerio-inĩ. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, kĩrĩa njigĩte kuo gĩtikaiywo nĩ mũcukani. Teithia ngoro ĩno yakwa Mwathani
Hallelujah. Ngai toro tuigwirira tha. Ngai toro tuigwirira tha. Ngai tu nĩ arĩ hinya. Nĩ ndetirwo nĩ mũnene ũmwe ngĩkararia ũhoro wa njanjo, akĩnjĩra nĩ tũgũkuoha mũhunjia, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ muohe na ndingĩoheka, na ndirĩ hĩndĩ ngũhunjia andũ mathecwo cindano, na nĩ ĩgathira, nĩ gũthiĩ ũguo neheanĩrwo certificate, no ũndũ ũcio na no ndamwĩrire ĩgacoka ĩthiĩ ĩriganĩre. Rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrora thugundwo nĩ mũmena Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tukĩrĩkĩria kũgũrĩrio nĩ ngũmwĩra ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa kũigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndikoretwo wabici-inĩ icio na ũrĩa ma bishops mabangĩirwo, ũrĩa ma evangelist mabangĩirwo, ndĩrĩ ũndũ ngũmũhitha ndundu, ũrĩa pastors mabangĩirwo, ũrĩa promotion ikũheanwo kwa ngoma. Hallelujah. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwanikorai arĩ o toro, areciria nĩ kwega. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Nĩ mũmenya tũtithomete kũgũrĩrio 22. Tareke tuingire, nĩ mũkwenda gũthiĩ toro? Mũtikĩreke tũgĩthome narĩ raini igĩrĩ tũtigagĩthitangĩrwo kwaga gwĩthoma kiugo kĩa Ngai. To Saitani e wĩra-inĩ. Matũnganire, matindire makĩaria na moiga nĩ makwendete na matinathoma kiugo gĩaku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 22. Na nĩ ngũcokera kuma raini ya mbere. Agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo, rũrahenia o ta gĩcicio, rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai na Gatũrũme, na rũikũrũkĩire kĩng'aratua gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu, ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro mĩthemba 12, ũgĩciaraga maciaro maguo o mweri, namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atungatĩri Mwathani arogocwo. Haya. Na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, nakĩo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre, na cionage ũthiũ wake, na itũũre ina rĩĩtwa rĩake mathiithi macio. Na gũtirĩ hingo gwacoka kũgĩa na ũtukũ, nacio itingĩbatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa, nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũũra ithamakaga nginya tene ona tene. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ngũmũririkania atĩ ithuothe nĩ tũkuganĩra mwĩhĩtwa wa kwaga gũtongorio nĩ spirit ya Anikolai. Nĩ ngũmũririkania atĩ ithuothe no tũkũgĩa na igongona kiumia gĩkĩ, na ndĩrenda nyamũre mũthenya ũcio wĩ wa Friday ũrĩa Roho wa Ngai arandeithia. Twamũre mũthenya wa Friday na ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega.
magongona ma thaa ici nĩ magongona mega mũno, rĩera ti gacu. Tũgĩe na igongona rĩa ngatho mũthenya wa Friday, ithuothe tũnyitanĩire twĩ kĩndũ kĩmwe. Friday ĩno ĩroka, igongona rĩa ngatho na kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ twambĩrĩirie kũguũrĩrio tũrĩ aingĩ no tũtinarĩkia tũrĩ ithuothe. Kwĩna mĩgarũ na arĩa matithagia, na gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ rũrũ. No nyende ndũkagwe kĩgeranio, no nyende mũno ndũkagwe kĩgeranio. Na tondũ mũigua mbeca mũkoima woro-inĩ, nĩ ta kwĩrĩtwo kwĩna harambĩ kanitha, nĩ thĩna waku. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkagwe kĩgeranio kĩa igongona rĩrĩ. Mũthenya wa Friday tũnyitanĩre, Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia Friday gũgĩkĩa, mũndũ o wothe a participate, mũndũ wa mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ a participate gũkorwo akĩruta igongona rĩa ngatho. Korwo nĩ graduation ũreka, ndũngĩoya gown ũtarĩhĩte, nĩgetha Ngai atwĩhokere tũrute igongona Ngai atwĩhokere gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Tũrute igongona nĩgetha Ngai atuonie ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ, tondũ tũrathiĩ gĩkĩro gwa gĩkĩro. Rũrũ nĩ rũgendo rwa Mũisiraeli nĩguo ndagũtarĩirie, na mathiaga mahũmũka magokĩra makagoca Jehova, makarutĩra Ngai wao magongona, makoimagara. Nĩ tũkumagara kũingĩra scripture-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Na mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũkorwo nditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũniĩ, ũmũndũ nĩ gũkorwo nditũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ. Na nĩgetha ũmenye we wĩ mũndũ rita cigana, wĩ mũndũ kiro cigana, maitho-inĩ ma Ngai akuonaga ta kĩ, ũtungata-inĩ wa Ngai wonagwo ta kĩ. Mwathani arogocwo. Na twagĩa kĩrĩko tondũ ithuothe tũrĩ a mũhĩrĩga wa Jakubu, ithuothe tũrĩ Mũjakubu. Rũrũ nĩ rũgendo twarĩkia rwa kũguũrĩrio, na nĩ revelation thĩinĩ mũno no ũguũrĩrio nĩ Ngai na agũtarĩrie, na ndũkahũthie ũndũ ũyũ no ũhoere mũno. Mũthenya wa Friday tũnyitane twĩ hamwe, ona tũtirĩ twakorwo na igongona ta rĩrĩ. Ndĩmwĩraga hothai ruta gĩcunjĩ gĩa 10 ĩkai ũndũ mũna, no nĩ tũraruta igongona rĩa ngwatanĩro tondũ wa rũgendo rũrũ tũthiĩte rwa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũruta igongona rĩa ngwatanĩro, na angĩkorwo nĩ mũkũigua ũndũ na mũtaũkwo uge ameni nene, no wĩke ũkenete. Na gĩtĩna gĩkĩ kĩa mbere tondũ nĩ twahĩtũka kĩgeranio, tareke ngũhe ũhoro wa gĩtĩna gĩa kerĩ, ngũhighlightire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekũiyũria na roho wake mũtheru, ũrathiĩ ũkarũgama magomano-inĩ ma njĩra, Ngai agagwĩtĩra andũ akũhoera makahona. Nĩ Ngai ũraruta wĩra na tigĩthire rĩu wa Waithĩra. Ngai agagwĩtĩra andũ akũhunjĩria, na kũu gacagaca-inĩ yo goko koyo nĩ kanjwa ze, magagũikia thĩinĩ, makarwarĩra kũu agetwo. Bwana asifiwe sana. Ũgoko kamahoera. Ũtungata ũyũ ũgũcenjia na njĩra ya kĩroho, whether you like it or not. Na tini ngugaĩrwo hinya ũyũ ndĩ nyiki nĩwe. Atũmwo marĩ 12, na tondũ namba 12 yarĩ ya matu-inĩ, na yoimĩte na Jesũ matu-inĩ, ũthikĩrĩrie mũno no nyite. Nĩkĩo kuono na Judasi athenga gũkĩgĩa na replacement. Anikolai aitũ arĩa mathengete na majudasi maitũ marĩa mathengete, Ngai nĩ arehete replacement. Andũ mena hinya wa Ngai, andũ mena ũũgĩ wa Ngai, na andũ marathaitha Ngai na manaroho. Ti ithuĩ, nĩ Ngai ũreka replacement. Tũgĩe na igongona rĩa ngwatanĩro, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũrĩtue ta ũrĩa twanarĩanĩra gĩathĩ,
tutire twiga umuthe ni muthenya witu wa kuruta igongona rina na tukuruta ithuothe kaiwa na gacukuru getagwo kaiwa na gacukuru nigetha undu tuhure muhuri ni twambiririe undu ungi ni twarikia kugurio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na mukorwo mwe mahoya-ini muno thikũ ici tondu ni hindi mbara igucaca. Thikũ ici inya ona ndingĩrĩa gwaku ndoka nĩ waigua. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre ona tũmaĩ ndoka gwaku ndikũnyua. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ ona magũrũ maya nĩ mohe na maguko maya nĩ mohe. Bwana asifiwe sana. Uigue no nyite na niundu wa ngereirie ngikawaria na ngikamenya uria Ngai arenda ndigugwete ni ndaigua ruo muno tondu ndionaga ta ingĩenda ndingĩenda gwe kĩgeranio Bwana asifiwe sana. Ndingĩenda mugwe kĩgeranio. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũritũ na namba ciakwa cia thimũ nĩ mũragweterwo hau. Niĩ ndikwenda ũrorie mbeca kũndũ kũngĩ ũnjĩre atĩ angandutire kũna. Kama ni hapa ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Gũtirĩ mũthece ĩyo yagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩrĩ nĩ igongona ritũ rĩa kũrĩkia kũguũrĩrio. Waruta mbeca kũndũ kũngĩ ndũkahane Dathani na Kora. Bwana asifiwe sana. Namba ciakwa cia thimũ ciothe mwĩna cio hau. Na nĩ mũrathomerwo na mũkaigua. Okorwo nĩ ihinda rĩa igongona. Nĩ niĩ Ngai ehokeire ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndũgathahie igongona na njĩra ya kwaga ngwatanĩro. Ũmenyerere mũno ndũkamerio nĩ thĩ. Namba cia thimũ nĩ mũgwĩkĩrĩrwo hau. Nĩ mũgũciiguĩra na matũ. Na ndũkanjũrie twĩke ũndũ mũno. No. Watho nĩ watho. Itua nĩ itua. Na kĩrĩko nĩ kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. Tũrĩkanĩre mũthenya wa Friday. O mũthenya ũcio mwetu. Gũgĩkia Saturday. Tũko tugĩte Ngai tuonie harĩa hangĩ tũgũthiĩ Mwathani. Na nĩ ũkuona maũndũ matiganĩte utapata. Onawe wĩna ũira atĩ nĩ ũgerete ruo-inĩ. Wĩna ũira nĩ ũgerete gĩkeno-inĩ. Wĩna ũira nĩ ũgerete kĩgeranio-inĩ na nĩ ũhotanĩte. Tukiuga laini ya mũico ya kũguũrĩrio ti wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Andũ arĩa amũre nĩa? Niwe wamũrĩtwo tondũ niwe ũrehokeirwo. Niwe ũrehokeirwo gũkorwo kĩrĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai. Tukiuga wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre tondũ ndwarĩrĩirie andũ arĩa angĩ othe. Niwe warĩrĩirio mũndũ ũrĩa mwamũre. Na tondũ mũigua maruta mũgethithimũkwo mũkari ũrĩa gũtarĩ nĩ thĩna waku. Hinga kanua gaku. Kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩatũmire mũthĩnjĩri Ngai akĩrio kanua nginya rĩrĩa Johana aciarirwo. Ũngĩohwo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa kĩgongona ndũngĩohorwo nginya Jesũ agĩre kanitha. Menyerera rũrĩmĩ rwaku. Gĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Ndũkaingĩrie ũrimũ haha na ndũkaingĩrie wa Nikolai haha. Tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto
nĩ kĩega gũkĩra kĩambĩrĩria. Na ngĩkorwo wega ũyũ wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre, menya wĩ mwamũre, tondũ nĩ waigua ũndũ ũcio. Nĩ mwaigua. Thikũ ici itigarĩte nĩ cia kũhoya Ngai akũhe igongona rĩaku. Ngai akũhe igongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wahũra thimũ wona ndiroya thikũ ici, tondũ nĩ ihinda rĩa mahoya, rekei ndĩmwĩre, na nĩ ngoro ici ndĩrathaithanĩrĩra, nĩ andũ aya, nĩ meciria maya ndĩrathaithanĩrĩra, ndũkamake. Na ndakĩoya kana wandĩka audio, ndacokia, Ngai arogocwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa amũre, wega wa Mwathani Jesũ Kristo ũrogũtongoria, na kiugo kĩa Ngai kĩrokũigana. Bwana asifiwe sana. Noguo ndakwĩra nĩ ndakwĩra. Gũgĩkinya December 15, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo meyumĩrĩtie. Nĩ maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Rekei tũkorwo twĩhithĩte na tũrutĩte magongona maitũ ma ruo. Nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie wĩra wa kaunti ciothe, na nĩ ngũkorwo njĩkĩte ũrĩa Ngai witũ anjathĩte, na ũrĩa Ngai witũ arahũthĩrire mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, na arĩ o mĩtambo-inĩ, na wakorwo no ũranjigua mwarĩ wa ithe witũ uge ameniwe, matikũmenya nĩwe. Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngũkorwo ndĩkĩtie, na nĩ tũgũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ, nĩ gweterera, tũgũkorwo tũgĩeterera programs irĩke na ibangwo. Na Roho wa Ngai nĩ arandeithagia, no gũthiĩ ũndũ gwĩcenjie, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhũrwo, matĩrie, nĩgetha tũikare ta tũriganĩirwo. No Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona tũrutĩte, tondũ nĩ kũramenyeka ndĩ wĩra-inĩ. Inajulikana hivyo. Hata kusemwa inajulikana hivyo, niko kwa kazi. Niko ikaini ũguo, na ndiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Oguo mũrang'ang'anĩra thamaki wanyu wa nduma, inyuĩ thamaki mũrĩ itĩ-inĩ, inyuĩ hunjia mũrĩ na thũmbĩ na kara na maũndũ marĩa mangĩ, nĩguo kũng'eng'anĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na kũrũgamia ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na gũtirĩ ona ũmwe wĩ haha ũgũita thakame. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũita thakame. Gũtirĩ ona ũmwe mwana wake ũgũkua. Higo cia ciana ici ticio mũgũthiĩ rabu nacio. Mũthikĩrĩria Bill Gates na andũ arĩa angĩ. Na mjue hivyo na mwelewe hivyo. Thakame ya andũ aya nĩ ndũrũ, tondũ nĩ ndukanie na ya gatũrũme. Herode atukanirie thakame ya nyamũ na ya andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Atukanirie thakame ya nyamũ na ya andũ, akĩruta magongona make. Ino nayo thakame nĩ tukanĩtio na thakame ya gatũrũme. Investment iria mwĩkĩte bũrũri wa Kenya cia laboratory nĩ cianyu, mũrĩ inyuiki, na ciana cianyu na akanyu. No tia ya kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ona mũngĩaka mwake kĩganda kĩa ĩka 30, tene investment bũrũri-inĩ gũkorwo ũrakũra. Ndũgũkũrio nĩ thakame ya andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ndegete na inyuĩ igana kwa igana, na ngaregana rũciaro rwanyu igana kwa igana, na ngaregana kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mbara. Ndũgecirie atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ. I know. Ngai ũrĩa ndungataga nĩ fighter. Ũrĩa nyumĩte thutha nĩ mũrũi mbara ũtangĩtorio. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mwene sword nĩ mũraika Mikaeli ũnengeretwo rũhiũ rwa mbara arũe na ndamathia na mĩtorie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo twĩbangei ta andũ a Ngai na tũgĩe kĩrĩko. Tũgĩe kĩrĩko mũthenya wa Friday. Naho tũkũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ
na tondu tuli thiini wa wega wa Jesu Kristo na tuli andu aria amure twitikirei tunyitanire turute igongona ria ngwataniro tutiri twaruta igongona ria ngwataniro tutiri twagia nario twanagia na moja thaini makurianira ma maguta no igongona ria kuruta indo citu ria kuhanda indo citu tutiri twagia hinguka maitho wega wa mwathani witu Jesu Kristo uroigia na inyui andu aria mwamuritwo ugai amen. Bye bye, tuonane rucini ni tondu wa utugi wa Ngai na ndakwira kiumia giki ungihura thimu igwe ndiroya tiga gutinda ukinyandikira message nyingi ni uko distract meciria makwa njage concentration ino ria ndireka tiga horera turigi message ni itumagwo thimu ino ega kuria mutwe ni itumagwo thimu ino ega thuke ona mahoya-ini ukagaratha ni ndamukania tene kuma riu nginya haria roho wa Ngai egwathana tiga kundumira message nyingi tiga kuhurira thimu muno relax likenya bediki undu uria wi mbere yakwa ni mwaigua andu a Ngai ndikwenda undu kungia na ti kumunyarara kana kumumena ni kumwenda muno mundu uria wi matu ma kuigua ni akeigue he ihinda thiku ici 2-3 mwathani Ngai witu amurathime. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ukuria no thi wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa Murata Mĩaraho, thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kinyitanagire naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwikega guku guothe murona nitukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu ika nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi. Ni eguguteithiriria kuma hau
guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu, maria magakorwo kuria Theophilus Church Njatha-ini na magatongorio ni awa Bishop John Githiri. Ungienda guka Theophilus Church Njatha-ini, Theophilus itura-ini ria Gomongo Marurui along Northern Bypass. Murianyite ogeni. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutomo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me marito muno, no Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thii ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo
kaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma iguru akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe nani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine. Nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengio Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio, tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ, nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ, nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ. Tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩ ũthũire. Wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku,
na wega wa wĩra waku na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ nĩwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame,
aya indo iria iriukaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika kũmũrangagĩra na araika kũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ.
we ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Theophilus TV, Murata.